imenifurahisha sana. Amwe a arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo maya nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ kũmateithia kwagĩrithia mawĩra mao. Nĩ kĩndeithĩtie tondũ nĩ hotete gũthondeka ngurubu ya anake aingĩ, tondũ anake gĩkundi kirenda gũkorwo registered. Sikuwa najua kupika vitu zingine, nikasema nijiunge na niende nifundishwe venye unaweza kawia watu matunda kuwasavia. Unaweza chukua matunda useme unaweka kwa sahani na haifai hivyo. Atongoria matiganĩte maugĩte mathomo maya nĩ marahe mweke andũ ethĩ na atumia kwanjĩrĩria biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene amu no ũrongerera mĩeke ya mawĩra. Atongoria aitũ mamanyita mbaru, andũ aya nĩ magũkorwo makĩonera ciringi yao, matirĩkoragwo idlers matũra-inĩ, nĩ marĩkoragwo makĩruta mawĩra kũrĩ makuona mahoteri-inĩ ona nja ya kaunti citũ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Wilson Kĩmotho marĩ na atongoria angĩ mahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ta ici, makiuga nĩ iraheana mĩeke mĩingĩ ya kwĩyandĩka mawĩra. Tugacokeria thirikari ngatho tondũ ĩkĩerekeria meciria mayo kũrĩ digital literacy, na ithuĩ nĩ tũrahota kwerekeria meciria maitũ gwĩ technical courses iria tureciria ati nĩ kũhota gũteithĩrĩria mĩingĩ itũ kũrĩa guothe ĩrĩ, na nĩgetha mahote gũkorwo makĩrũgamĩrĩra. Kothi ĩno nĩ ya bata mũno kũrĩ o, tondũ nĩ ũndũ marĩhota ona gũkorwo mũndũ ona tarĩ na mbeca nyingĩ korwo akĩyambia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ingĩhoya ona o enyewe rĩrĩa magĩa na gĩthomo gĩkĩ magĩtĩka gũkĩrutithia wĩra, tondũ nĩo marendekana thĩinĩ wa bũrũri, na nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na andũ mangĩhota ona gũtuĩka nĩ marandĩkana handũ wa kwandĩkwo. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Olkarau hĩndĩ igongona rĩu rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa makoretwo magĩthomera mathomo maya ma ũrugi, na makagathĩrĩria mathomo maya amu nĩ marateithia andũ ethĩ kũgĩa na kothi cingĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.